Mimi naitwa Karango wa Muraya. Na kwa niaba ya Wakorino wote nimesimama hapa, wamenituma nikuambie tunakupenda sana. Tumekuwa tukiambiwa na watu hatunanga holiday. Na tunakuomba tu kwa heshima, siku kama hii kila mwaka ikuwe holiday ya Wakorino. Thank you na asante Karango wa Muraya kwa sababu ya hiyo wimbo. Asante. Sasa tunataka kuingia kwa maombi. Nataka kumwalika Bishop Isaac ndio tuweze kuingia kwa maombi, na anapokuja tunaweza pewa nyimbo zetu za maombi. Kama tumesimama sisi wote, tafadhali tusimame tuweze kuingia kwa maombi. Wekelema kema tui
hatutakaa chini, tutasimama. Tunataka kuanza ibada yetu ya na tutaombewa na bishop wetu kutoka Karate, na tusimame hivyo hivyo. Newega nĩ ũndũ wa Ngai ithe witũ ũcio wĩkĩte maũndũ ma magegania, nĩkĩo tũroka mbere yake nĩgetha tũhoe. O mũndũ etware mbere ya Ngai, tũneane bũrũri ũyũ, tũneane ciana citũ, tũneane mathĩna ma bũrũri ũyũ, nĩgetha Ngai e igũrũ oke atũthondeke. Rekai tũhoe. Mwathani mwega, Ngai mũnene, Ngai mũtugi, nĩtuoka mbere yaku Ngai, tũgĩkwambararia ihinda rĩrĩ Ngai. Jehova nĩwonete nĩtũgakorwo haha Jehova, tũrĩ rũciaro rũrũ ruothe Mwathani, nĩtuoka harĩwe Ngai. Twatharithia mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha Ngai ithe witũ, bũrũri waku ũke thayũ, tondũ nĩ bũrũri waku Ngai, na nĩwe watũmbire ũguo tũtariĩ, na ũgĩtũrũgamia mbere ya ũthiũ waku, na hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mũkũrinũ, Jehova Ngai witũ nĩwonire atĩ nĩmagakorwo ho. Jehova nĩtwahoya nĩgetha ũhingie kĩrĩkanĩro gĩkĩ, twahoya nĩ ũndũ wa mũthamaki witũ, ona nyinyi ake Mwathani, twagwĩta nĩgetha ũikũrũkĩria bũrũri ũyũ thayũ, ona kũrĩa kwĩ mbara kuohorere Ngai, ona kũrĩa marahũrana kuohorere, nĩtwakũrũgamia twĩtia thayũ, kuma kũrĩ ciana, kũrĩ athuri arĩa akũrũ, kũrĩ atumia arĩa akũrũ, kĩrĩa twagũthaitha, bũrũri ũyũ ndũkanarehwo ngoma cia ũgeni. Nĩtwahoya bũrũri ũyũ ũcio ũhinge mĩhingo yothe, nĩgetha Ngai witũ ũtũũre wĩ Ngai. Twahoya kĩambĩrĩria kĩega kuma haha nginya tũkarĩkĩrĩria. Twahoya ũguo tũkĩmenyaga twĩ guoko-inĩ gwaku, wega-inĩ waku na mũrũguo Jesũ Mwathani twakũhoya. Amina Ngai.